Makeria thukuru-ini wa muthingi wa Linti kaunti-ini ya Kajiado anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa githomo kaunti-inĩ ĩno nĩ mokĩrĩire thirikari igũrũ rĩa kũmatiganĩria harĩ tabarĩra cia kugacĩrithia mathomo. Mjadala umekwisha. Babangu mpenzi, nina haki kama mtoto. Elimu na malezi bora ni haki yangu. Atongoria nĩ mũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa arutani mwena ũyũ Elikorinko anyiti itemi aya maugĩte ministry ya githomo ĩkoretwo ĩtekũmatangĩkĩra makĩria harĩ kũheana tablet iria cieraniirwo ni thirikari ya Jubilee hĩndĩ ĩrĩa yũkirie matamu ma wathani. Katika Kajiado County kuna zaidi ya shule 90 hawajaiona tablets tangu waanze kudistribute. So we are saying this is a confused ministry. They don't know where they are taking Kenyans. Munini wa gavana kaunti-inĩ ĩno Martin Moshisho nĩ okĩrire kamĩtĩ ya TSC nĩ ũndũ wa gũikara gĩthamathamagia arutani kaunti-inĩ ĩno ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thukuru nyingĩ kwaga kwandĩkithia maumĩrĩra mega. Usiwapeleke watu wetu mbali kwa sababu wataenda kuhangaika zaidi. Tunajua juhudi ya ndugu zetu ambao wameletwa. Aciari nao matitigĩtwo na thutha harĩ ndereti ĩno kũrĩa rĩu morĩtie thirikari kũmarora na ritho rĩa tha nĩguo kwambatĩria ikĩro cia mathomo kaunti-inĩ ĩno. Kwa hivyo tunataka wajengewa dorms wapate kusoma mzuri. Anyiti itemi mararagia hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa mathomo kaunti-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.